Mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi na mwaka mwerũ maraheire a Kenya na ndũrĩrĩ itiganĩte mweke wa gũkenanĩra, kũrĩanĩra, kũhũmũka ona kũhoreria meciria thutha wa mwaka mũgima wa metungumania kumana na mathĩna kĩhĩri makĩria ma kĩmũtũrĩre marĩa mũingĩ ũkoretwo ũkĩng'ethanĩra namo. Ĩndĩ mĩciĩ-inĩ ĩmwe ti ĩrĩ na ti ĩtatũ kĩrĩa kĩrarĩ gĩkorwo gĩgĩkeno gĩa kũnyitanĩra na endwa ao mambura-inĩ maya gĩtinakinyanĩra. Mĩciĩ-inĩ ĩmwe gĩkeno kĩa mambura ma thigũkũ ya Kirithimathi kĩragarũrũkire na gũtuĩka maithori macakaya kĩhana kĩrĩro kĩnene kumana na hathara ĩrĩa yumanĩte na mĩtino ya barabara. Tarĩki 23 thikũ igĩrĩ tu mbere ya thigũkũ ya Kirithimathi, Akenya 25 nĩ makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara. Ndamathia ĩno ya mĩtino ya barabara rĩu ĩkirie kwanĩrĩrwo tarĩ kĩng'ũki kĩrĩa kĩhunjĩte handũ Kenya ya rũma, kuona Akenya aya makuĩrĩire mĩtino-inĩ 16 ĩrĩa yahanĩkire kaunti-inĩ 13. Mĩtino ĩno ndĩakinyĩire hau kuona ĩthiĩte na mbere na kũhanĩka, Akenya matanyihire 14 magĩkua ũmũthĩ mĩtino-inĩ ĩrĩ ya barabara kaunti-inĩ cia Nakuru na Machakos. Magana ma Akenya arĩa mahonokete gĩkuũ marahonia nguraro mathibitarĩ-inĩ, mĩtũrĩre yao ĩkĩrũgamio kiugo thabarĩ na wagi wa ũmenyereri barabara-inĩ moko-inĩ ma arĩa mehokeire thabarĩ ciao. Kũringana na rũhonge rwa NTSA rũrĩa rũthũrimaga ũkui na ũmenyereri barabara-inĩ, namba ya Kenya arĩa makuĩte kumana na mĩtino ya barabara mwaka mũthiru yarũgamĩire 4,458 gũkinyĩria Dithemba 2, kuonania wongerereku wa gĩcunjĩ gĩa 3.4 ũkĩringithanio na mwaka wa 2024 kũrĩa Akenya 4,311 makuire kumana na mĩtino ya barabara. Twina black spot 296 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nyamu marked nginya thirikari ĩgetĩkĩra ĩno nĩ black spot. I always ask, ũguo nĩ kuuga atĩa? Thirikari ndĩagĩrĩirwo gwĩtĩkĩra, tondũ thirikari nĩyo yetĩkĩra andũ no makuire handũ harĩkũ. Tondũ nĩgetha ngari igwe hau rĩ, thirikari ĩna ma engineers, thirikari ĩna andũ othe nĩ magĩrĩirwo kũmenya mĩtino ĩno yonekagĩra haha nĩkĩ, haretwo black spot nĩkĩ, tweherie black spot. Aiko nĩ barabara na gũcenjia rĩcenjio hanini. Minista wa ũkui Davis Chirchir nĩ arĩga kwanĩrĩra mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ ĩtwaragĩrĩria bũrũri kũrĩrwo nĩ ciringi bilioni 800 o mwaka. Mazeka eza pakati meanguka. Mĩtino ya barabara ĩtwarĩire famĩlĩ nyingĩ hathara kwao mĩciĩ kumana na hathara ya kũrĩrwo nĩ endwa ao, marĩhi maritũ ma thibitarĩ hamwe na mathiko, ũthũkangia wa indo, arĩa mahutĩtie kũremwo nĩ wĩra hamwe na ũgima wao wa mwĩrĩ gũthiĩ na mbere na kũhatĩrĩrĩka. Ĩndĩ mĩtino ĩgĩthiaga na mbere na kũhanĩka na famĩlĩ nyingĩ igathiĩ na mbere na gũcakaya, gũtirĩ mũndũ ũrenda gũcokia ciũria nditũ cia kĩrĩa gĩthiĩte na mbere kũhurutĩra ndamathia ĩno, na no wagĩrĩirwo nĩ gũkuithio mũrigo wa mĩtino ya barabara bũrũri-inĩ. Mĩtino rĩu yonekete tarĩ mũtugo kana ũndũ wa kawaida bũrũri-inĩ, kũrĩa famĩlĩ itigĩtwo igĩkua mĩrigo ya mĩtino irĩ wiki na mĩtũrĩre ĩgathiĩ na mbere kaĩ gũtarĩ ũndũ ũhanĩkĩte. Tiga mũndũ ũrĩ ngumo bũrũri-inĩ akuĩrĩire barabara-inĩ, thirikari ndĩonekaga kwenyenywo na no ndũmĩrĩri cia kuonania kĩeheire kagĩrĩrio na mũtũrĩre ũgathiĩ na mbere nginya rĩrĩa mũtino ũcio ũngĩ ũkahanĩka. Athii a magũrũ barabara-inĩ nĩo makoretwo ũgwati-inĩ makĩria, kũrĩa athii a magũrũ 1,645 moragĩirwo barabara-inĩ mwaka mũthiru. Barabara-inĩ nyingĩ makĩria mataũni-inĩ ti matereba maingĩ mateaga athii a magũrũ nginya rĩrĩa marakĩra barabara, na kũingĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara kũrĩa athii magĩrĩirwo nĩ gũthiĩra. Akenya maigĩte biacara cia mĩthemba yothe na gũtiga athii a magũrũ kũng'eng'ana na ngari barabara-inĩ, ũguo kũiga mĩoyo yao hatĩka-inĩ. Nacio honge iria iramataga barabara itigĩte athii magĩthĩnĩka na njĩra ya kwaga gũthingatithia mawatho na kũhamũrithia ahũri biacara a indo itiganĩte tũcĩra-inĩ twa athii a magũrũ. Matereva arĩa marakuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara mwaka mũthiru marĩ 403, nao athii marũgamĩire 723. Kwĩhutanĩtie na nduthi ithiĩte na mbere na kũhahũra, kũrĩa atwarithia a nduthi 1,148 marakuire mwaka mũthiru na athii a kũhũthĩra nduthi 432 marakua. Ona atwarithia a maithikiri marĩ ũgwati-inĩ barabara-inĩ, kuona atwarithia 67 nĩ marakuire mwaka mũthiru. Thengia wa honge itiganĩte iria iramataga ũkui na barabara iria nĩ hamwe na NTSA, KENHA, KURA na KERA,
oro hamwe na ruhonge rwa borithi rwa kung'ethanira na mitino. Ndamathi ya mitino ya barabara ithiete na mbere kwananga makiri ma miturire ya Akenya. Hindi oyo ministry ya barabara na ukui ithiete na mbere kugairwo kigina kinene budget-ini mwaka wa kigina uria ukainikirira muthia-ini wa mweri wa gatandatu. Ministry no egairwo ciringi bilioni 500. Andu ni meguthi na mbere gukua na matikwaga gukua na mitino no ikuonekana tondu gutiri kindu kirathondekwo na thirikari ndiri na bata. Daici CS arari uhoro wa toll uria maririhagia toll barabara tondu ni business kiria mararora ni mbeca cigana marionaga ngari yahituka barabara no ti uhoro wa guteithia andu matie gukua barabara. Na kuona gutire hindi ya Kenya marikaraga micii na gutigithia thabari kana andu othe mathiage na maguru. Honge cia kuramata ukui na umenyereri barabara-ini iri na kibarua kinene niguo kuhonokia mioyo iria ithiete na mbere kurira barabara-ini. Gikundi kimwe gia kuhuranira ihoto cia ahuthiri a barabara ni githitangite NTSA igoti-ini gikiuga ruhonge ruu ni ruigite athii a ngari cia ukui wa muingi hatikaini. Gikundi kiu kia Road Safety Association of Kenya kihandite cira igoti-ini ria Kiruguya gikiuga NTSA ni remetwo ni guthingatithia umenyereri barabara-ini. Cira uyu urumireire mutino wa tariki 28 mweri wa kenda mwaka muthiru hakuhi na Kikope barabara-ini nene ya kuma Nairobi guthie Naikuru kuria matatu muthemba wa Nissan yoragire athii 14 hau na angi magikua makiamukira urigiti thibitari-ini. Hindi oyo ahuthiri a barabara hamwe nao matereva, athii a maguru na atwarithia a nduthi na meithikiri ni morotetwo ni kunyita itemi nene mitino-ini ya barabara kumana na kwaga uigirирiki na kihariro barabara-ini. Ndumiriri iria irekereirio ni NTSA miaraho ya umuthi kurumirira mitino etatu iria yuragite andu matanyihire 14 mathaa-ini 24. Mutino uria ukuruhanitie bathi ya Tahmid Express na matatu ya Naekana itura-ini ria Konza barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Mombasa ucungiriirio ni ndereba wa matatu akigeria kuhetuka ngari ingi ari mwena Muru na gucungiriria iguthana ria kiongo gwa kiongo na kuraga athii 8 hau. Na kwitura-ini ria Kikope riria rigireire ngumo kumana na mitino ya barabara, mutino uria uragire athii 6 umanire na rori yandikithitio nja wa bururi iria iremirwo ni guthingatithia uraihu uria wagiriire kuma kuri ngari iria ikumirumireire na gucungiriria iguthana ria thutha na matatu ya Rift Valley Shuttle iria icokire kuguthana na turera ikurugamitio mwena wa barabara. NTSA yongereire mutino wa gatatu itura-ini ria Taita barabara-ini ya kuma Nairobi guthie Mombasa ucungiriirio ni bathi ya Janan thutha wa ndereba wa bathi kwaga guikara mwena wake akihituka ngari ingi na ate mwerekera. Riri mwaka urambiriria a Kenya matanyihire 15 ni makuirire barabara-ini gutoikaine ni aigana megukua mwaka ungigathira. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina.